mwina nyoko nĩũndũ wa ũndũ ũyũ mweka and keep winning. Ũrige kwĩra we are the elders kũrĩa tũbatie tũthienie na technology, tũthienie na system. Marehe AI wokamenya ũndũ ũcio ũngĩka nĩ ũrĩkũ rĩu. Tondũ rĩu finally tũgakĩiguaga cia AI rĩu nĩ mwĩbange kidogo ũrĩa gũkorwo gũikarĩte, because ndũngĩikara hau kwĩragwo only a fool no yatacenjagia meciria. AI cioka na system na everything na technology ciothe ukamenya ũndũ ũrĩa ũngĩka. Ona field ndĩ ndĩrathiraga na kwendia spares peke yake na wholesale. Mũcaina araingĩra Nairobi ndĩrathiĩ repair, aingĩra repair hingũre thukuru ya repair, aingĩra thukuru ya repair menya ũndũ ũrĩa ũngĩka, cause only a fool no yatacenjagia meciria. We move with technology. Gwathiĩ tũkamenya ũndũ ũrĩa ũngĩka, because at the end of the day we have to sustain ourselves in our daily lives. No nginya twethe mbia na no nginya tu sustain ũndũ ũrĩa ũreka. So congratulations and keep winning. My support nĩ gũtũmĩra hau. One thing I like about you, we ndũrĩ waga ũndũ wakwa ona ũmwe. Actually rĩrĩa ndanjĩrĩirie wĩra wa kũ market biashara yakwa 2022, we na nyoko nginya andũ ndirikanaga andũ nĩ hĩndĩ andũ mamũragia kamũtaka ona uniform ĩngĩtiga ici cia ndama mũrogamia na brand ĩyo ĩkĩambatĩra ĩgĩthiĩ kũraihu na rĩu nona harĩa tũkinyĩte. This is what the Lord has done. Congratulations once more, na thank you nĩ ũguo tũsupportaga na ũgathiĩ maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ njugaga kaingĩ mũndũ anagũthira ũndũ waku na ũndũ waku ũndũ wake ndũkanatĩre. Ũhe mũndũ percent ĩrĩa akũheaga agũ-support ũkamũ-support. We ndũrĩ watĩra ũndũ wakwa na nĩ ũndũ waku ndiuma ndĩre. Ona korwo njũkire ngore gũtirĩ mũndũ ũngĩ, lazima ningeka hapo juu, lazima juu nakupenda na unajua hivyo. So support yangu nimekuwekea kwa simu, sitashinda nikisema ni ngapi. Congratulations one more. Thank you. Thank you Dama, tũmũhũrĩre irohĩ rwega. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa eka na nĩ ngũkwĩra ona nĩwe wona hau ũguo, nĩ njũĩ ũrĩa eka na nĩ njũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩagiria tuge, no ngũkwĩra nginya gĩtũmi kĩu. Nĩ sawa sawa, ũguo wĩigue wĩ sawa. Dama nĩ ũtũnyitagĩrĩra mũno na nĩ wĩkaga wega na nĩ ũtĩaga andũ othe. Ũngĩmenya mũndũ nĩ agũtĩte kwanza nĩ ũmũtĩaga na njĩra nene. Ngoro ĩyo ũkoragwo nayo Mwathani atũrĩa akũrathimĩte na atũrĩa akũhithĩte. Ena karo akĩinia mũthũngũ ima tondũ nĩ aramenya atĩ ena igongona mweri 13. Rĩu nĩkĩo andũ raigua araiga ima no agoka ũkamuona oro hau na agakinya mbere yaku tondũ Dama nĩ mwega. Kamũtangĩtĩkĩra tũhũrĩre Dama rũhĩ rwega tũtarĩ na ngoro ndũ. Asanti. Na tondũ Wangeci nĩ acoka na akinyire gũkũ tene mũno aikara na haha thutha, nĩ ngwenda Wangeci ũke haha. Nĩ nĩ tũgũtĩĩte mũno, no ũyũ mũndũ wa bata. Nĩ tũthondekete ngothi o kũigana maũndũ mau ma gũthondeka ngothi nĩwe wambirie. Aya angĩ mokĩte thutha waku tondũ no tuonaga ũguo no wahithũririe ũndũ wa bata mũno. Ĩtĩkĩrai kũmũhũrĩra rũhĩ rwega nĩgetha tũgeithie acoke a support Wanja. Karibu sana. Bwana asifiwe. Geithia ũguo inyuothe mũkĩte hamarĩtwa njĩtagwo Wangeci wa Kariuki na ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Mũndũ gwĩtwo Damaris na ahũria biacara arĩa manyitĩrĩire kĩoneki gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Wanja Asali, Ngai witũ amũrathime. Nĩ ngwenda kwĩra Wanja, niĩ ndithiaga kũndũ kũingĩ nĩ tondũ nĩ ndaikarire gĩcicio-inĩ mĩaka mĩingĩ. Rĩu nĩ nyendaga kuona andũ ũrĩa manyonaga. Koguo ngĩona handũ thiĩte ũmenye ngoro yakwa nĩ kwendete na ngoro ĩndĩkĩrĩaga kĩrĩa yenda. Na nĩ ndakiuga njũke kwĩ Wanja tondũ ngoro yakwa nĩ ndĩmwendete na Martin nĩ endete mũndũ gwĩtwo nyoko. Martin nĩ mũthuri wakwa etagwo ithe wa Wambui. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ Wanja nĩ waumĩra kĩharo na gũtirĩ kĩndũ gĩthũ nyingĩ ta biacara. Nake Ngai augaga atĩrĩrĩ, kĩheo nĩ mbegũ na nĩkĩo kĩhingũragĩra mũndũ mĩrango. Nakĩo kĩrĩa gĩtũmaga mĩrango ĩikare mĩhingũre nĩ discipline na kĩroto. Mbegũ ĩikũmbĩ ĩkoragwo na thũ o ĩmwe na nĩ mbĩa na mũici. No rĩrĩa yahandwo yacoka yokĩra ĩkoragwo ĩna thũ nyingĩ mũno makĩria. Biacara nĩ nditũ, no nginya ũgĩe na discipline na no nginya ũmenye biacara ti ũrata.
biacara nĩ mbeca na discipline nĩ kuga atĩ nĩ ũgokĩra nginya rĩrĩa ũtarenda gũkĩra ona ũkĩrĩte ona kwĩna mũndũ ũmenye andũ aku a mbere arĩa megũka studio ĩno nĩcio ciana ciaku cia mbere na mwana wa mbere mũndũ ndakomaga tondũ ndamenyaga ararĩrio nĩkĩ koguo no nginya wanja na nyoko mũkoragwo mwĩ haha nĩgetha mũnyitĩrĩre kĩheo gĩkĩ kĩanyu nĩ ũgokĩra wĩna hangover ũkaigua kwĩna mũndũ ũrarekondi ũgateng'era kũu tondũ ndũngĩtigĩra aya ugoka ukarora ciana cia mbere nĩ cinyitagĩrĩrwo mũno koguo ũmanyitĩrĩre nĩgetha kĩroto gĩaku gĩkorwo gĩkĩhinga tondũ nĩ njũĩ na mati gũthaka ũrathaka nĩ kwenda ũrenda gũkũria kĩheo gĩaku na tondũ kũrĩ ona andũ aingĩ maraina rĩ itherĩ mũthenya ũmwe ndũkwenda kũmateithia nĩgetha onawe ũgaikaraga ũkona kĩrĩa Ngai agwĩkĩire ndakũhoera Ngai mwĩna nyoko na mũthuri waku nyoko mũthiĩ na mbere na kũrathimwo na mũgiginyane ona mũno makĩria na mbegũ ĩno ĩrĩa ũrathimwo tukoragwo ngoragwo ngirutira kambuni yetagwo Fetch Organics nĩ ithuĩ tukoragwo tukithondeka andũ othe mathĩna ma ngothi na wewe wĩ client wakwa we na wewe wĩ client wakwa kũrĩ hĩndĩ woka ndiũka no ũgĩũkaga mũndũ wakwa tukoragwo tugithondeka maũndũ mothe ma ngothi mũndũ wothe wĩna thundo ũngĩkorwo wĩna black eye ũcinĩtwo nĩ riũa dark spots na maũndũ macio mothe ma ngothi twĩtaga Fetch Organics na ithuĩ ta Fetch Organics na mũrata wa Wanja Asali na nyoko nĩ ngũmũtigĩra 20,000 at Fetch Organics. May the Lord bless you. Mwongere iruhe rwega nĩ ũndũ wa gũtũhe 20,000. Thank you Wangeci nĩtũgũtĩĩte mũno na wĩ mũndũ mwega wa Ngai. Hena maũndũ ndĩreciria studio no ĩraraunchwo ĩrĩbatiĩ kũraunchwo kwĩ mũthenya nĩ ũndũ wa kamera gũtigagĩkorwo na nduma na studio ĩmwe na ũrĩa na rĩu ingĩamba kũmwĩra tũtwambe tũthiĩ tũcoke hatingĩũka wega ndikana mũĩ ũguo kaba twambe tũ support o rĩmwe wanja twambe tũ support nĩgetha ndogamie mũhunjia tuma nake etagwo Cege Wawiri mũtungatĩri Cege Wawiri na nĩ amba gũtũtũmĩra mũhunjia wĩtagwo Reverend Mweha ngana atũmĩte ndungata ĩno nĩ ndungata nene mũno ũhoro ũcio nĩ mũhetũkie matu-inĩ hũrĩrai mũtungatĩri Mweha rũhĩ rwega tafadhali na ũrĩa ngwenda twĩke nĩ atĩ twambe tũ support mũndũ ũgwĩtwo Wanja njoke ndĩmwĩre tũgũthiĩ harĩa studio tũkahingũre studio tũcoke haha nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩ sawa na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega ũguo harĩa mũtungatĩri Sir James ndĩrĩ gwĩtĩra ũmenye nĩ mũhunjia ndĩrenda arũgame waina rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ nĩ ũtwĩtĩre mũhunjia atũraunchire studio na ũndũ ũcio ũgũkorwo wĩ mwega mawega nĩ ngwenda marũgame na igũrũ to megũkũ na mokire tene mũno mawega marũgame haha nĩ ngwenda andũ megwĩtwo Dabi onao marũgame moke haha na mũkamahũrĩra rũhĩ rwega investors othe arĩa megũkũ ona ndĩmwĩte ũguo investors othe arĩa mokĩte gũ support Wanja Asali marũgame na igũrũ moke haha investors othe kana nĩ gũtũmĩtwo kana wĩ ũmwe wa arĩa marĩgĩte nĩ mekũrũgama na Wanja mũrũgame moke haha nĩgetha angĩthiĩ na gacĩra kau ũguo John Lane nĩ therire okorwo nĩ therire oka haha batai haha batai wega nĩgetha tu support sijui kama kuna investor mwingine ambaye kujeni hapa wote kujeni hapa tafadhali ndikororete mathaa ũrĩa mahana ũguo ngũthiaga o kahora ndigwĩcirĩtie no hĩtie handũ tuharakisha mami tuharakisha kidogo sijui kama kuna mwingine ndĩmwĩraga tũngĩaga gũ support mũndũ na ũguo nĩguo chairman wakwa mpendwa anjĩraga Mheshimiwa Ngaruya Junior ũnjĩraga tũngĩaga gũ support mũndũ nĩ twathũkia maũndũ maingĩ mũno ĩni atĩ no gũka tuokire okwĩragwo twarĩ kuo no tũgĩtiga mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ ũrĩa warĩ rĩu mũndũ arĩgeithanagia mawega nĩ mũĩ ũrĩa twĩkaga ũkageithania ũgacoka ũkahe support yaku na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega tupigie
tupigie investors wetu makofi mazuri. Thikũ ici ndiramenya kana nĩ roho wĩkuo, itoĩ kana wa kũhũthia kana nĩ kũnyararana kana nĩ kĩ, na no kũhũra rũhĩ ũguo, kũhũrĩra mũndũ rũhĩ tondũ rũcio nawe nĩ ũkahũrĩrwo. Ndaiga rekei tũhũrĩre investors aitũ rũhĩ rwega. Asanti mwathani amũrathime mũno, marĩtũgeithagia magatũ support na Njoki wa Ndegwa ndĩraririkana ndino indo ciaku, na he mũndũ gwĩtagwo Sami Wanja he mũndũ gwĩtagwo Sami haha, na nĩ agwĩkĩrire 2000 to thimũ yake nĩ kũhoraga. Nĩ sawa nĩ wonire? Thank you. Ketwambia na mawega. Thank you. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo PM kuma kwa Mawega Company Limited, na Wanja nĩ mũrata witũ na Moso nĩ tũrutithanagia wĩra nake nĩ tondũ nĩ our brand ambassador. And Wanja, we love you so much and would wish to register our message of congratulations. We are happy for you na nĩ tũramenya Ngai nĩ agũtwara kũraihu na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũ support. Ithuĩ Mawega tũrutaga wĩra wa kwendia mĩgũnda na broti, na ofici nene itũ ĩkoragwo ha Kasarani, na tũkĩrĩ na branch nyingĩ mũno. Toguo woka kũu nĩ ũgũteithĩka tondũ ina kuma 200,000 ũthiĩ ũguo 5 8 nginya 2,000,000 nĩ ũkwĩgwatĩra broti, na ũkĩririkane tũtwaraga site visit every day hatarĩ malipo yoyote. Mũthenya ũmũthĩ tũka gũ support Wanja tondũ nĩ tũnyitagĩrĩra iheo na 40,000. Thank you. Mahũrĩre iruhĩ wega neneyo no ina thimũ yaku, andũ maraika na thimũ yaku nĩkĩ? Ukama wega nire he thimũ ya mũnene, we ndũbatiĩ gũthiũrũrũkaga gũkũ atĩ ũthiũrũrũkithagio gũkũ, ũlete simu. We wĩ mũndũ mũnene mũno, kwa kana ngiri 40 ũrena nĩ andũ igana mangĩkũnengera oro ũguo gatarĩ gĩtĩo kĩnene mũno, githĩ tiguo? Hũrĩrai Mawega karohĩ kega nĩ ũndũ wa 40,000. Asanti. Ũgĩtũmaga reke ngeithagio haha. Bwana asifiwe. Naitwa Anne Wadabi, Karatina, Naivasha. Wanja, congratulations. Nyoko, congratulations. Tumetoka mbali na Wanja na Nyoko. We love you guys. That's a big step mmechukua. Director yuko around. Bado ako na vitu zako. But ile mimi nimekuletea kama 20,000. Congratulations. Asanti, 20,000. Tumuongezee makofi mazuri tafadhali. Thank you. Cia Mawega nĩ cioka Wanja. Nĩ cio ciaga bati. Ana Wanja akĩrĩra nĩ gĩkeno. Arĩokenaga gũkenerũrũkaga. Thank you. Thank you mũno my brother. No nĩtũmũtĩĩte mũno. Ilikuwa Dabe. Na Dabe Praise nao nĩ matũhe 20,000. Reke ciũke. Etere haha harĩa hena neti nĩ ĩrora harĩa. Nĩ ciaingĩra 20,000. Marĩngĩra iruhĩ rwega Dabe. Asanti go nake tũmwĩtaga John wa Phone Praise. Atĩ hakuhĩ na gwake. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ndetwo John wa Phone Praise Kenya, na reka wanjarĩkie nĩgetha aigue kiugo ngwenda gũkwĩra. Nĩ Wanja ndĩ mũhũri wa biacara mĩaka ĩrorete mĩaka 14, nawe ko he ũndũ njũĩ, mũndũ wa biacara ndũĩ kũhũtwo nĩ taki. Ũgũthaga thĩ ũkĩrĩte ũthiĩte na mbere na kĩ na thabarĩ. Ũndũ wa kerĩ, biacara ici ciendaga ũkorwo na reason ya gũcianjia. Kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩ motivation behind why you wake up. Ũkĩra gũthiĩ wĩra-inĩ ũrĩkũ? Atĩ ona wa gũthiĩ na mbere ũmũthĩ wĩna mwĩhoko rũciũ nĩ gũgeka atĩa? Nĩ gũkagĩra. Otherwise ndĩ haha nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũrata wakwa Wanja, na niĩ ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie na gũsupport heo. Niĩ nĩ supportaga aini aingĩ mũno a mũthũngũtho, tondũ nĩo arata akwa aingĩ mũno, ndimenyaga nĩkĩ. To gwĩciria mũndũ ũrĩa wandehire industry nĩ mũndũ wa mũthũngũtho. Nĩ ũrĩ ina. Koguo aini a mũthũngũtho nĩ supportaga mũno. Nginya ingĩona ndĩmeraga ndũgatindĩ ũkĩngweta kĩ
ritwa-inĩ no njĩtĩkĩtie nĩ njerete aini a mũthũngũtho mũno tondũ nyĩmbo icio ndĩciendete na mokaga ngama-support harĩa ngũhota ona itekwenda gwĩka atĩa. Rĩu ona ngĩrĩa ngũkũhe ũmũthĩ ndigũtinda ngĩanĩrĩra. Ngai amũrathime. Yes, no niĩ ndamenya nĩkĩ na nĩ ndĩ sawa. Ti wĩra wanyu atarĩ. Niĩ ndamenya nĩkĩ na we Wanja nĩ wona hau ũguo na nĩ njũĩ nĩkĩ gĩtũmi na nĩ ahe gĩtũmi kĩu. Hũrĩrai John wa Phone Place rũhĩ rwega, mũhũrĩrai rũhĩ rwega. John Mwathani akũrathime, nĩ wĩkaga wega, nĩ tũteithagia na ũgatũteithia. Karibu sana my sister, Saint City. Mwathani agocwo na niĩ njĩtagwo Ann wa Saint City na turutaga wĩra wa printing, wĩra ta ũyũ mũrona haha wa Soundscape ũguo, na tuka brand fabric, tugathondeka 3D signages na tũtũragĩthiĩ nginya mwaka wa gĩthurano rĩ gũkorwo nĩ ũrenda kũ-brandĩrwo kana kũ-printĩrwo banner na indo ciothe ciĩgemainie na ũtangathi ciothe no ũke tũkũ-brandĩre. Tũkoragwo harĩa town Jane Sarah Road na hena gabũraya karĩ hau gĩtĩ-inĩ no ũrore information makĩria. Congratulations so much Wanja na Nyoko, hongera sana. May Soundscape grow nekũre neteithie aini aingĩ. Riboti already nĩ agũtũmĩirwo nĩ CEO, she can confirm 40,000. Now Saint City lematohe 40,000 mahũrĩre irũhĩ rwega. Asanti. Karibu sana my sister. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Wanja nĩ mũrata wakwa. Congratulations sana Wanja. You're an amazing soul. May this be the beginning of great things. Unaenda mbali. You're an amazing person. Jitagwo Smiley, nyedagia Goshia ladies. And I have a new baby, Celia Glam Room. Tuleka waxing, pedicure, manicure, massage, wig installation, eyelashes installation. Na pia tunashuka nywele. Nitamsupport na 10,000. Asanti. Oyo atwendagĩria tũkuo tũrĩa twega. Liz, nĩ ũraita gakuo ta gaka no wenda pinduka hivi. Pinduka. Nĩ ũranjũria gakuo ta gaka. Sawa. Na ziko mingi, si ndio? 10,000. Tumpigie makofi mazuri. Sasa. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kimutaria kinu. Mwathani arogocwo. Kemwina gikoro na Wanja kwaria ma. Mutie na gikoro. Asante sana. Hamari tojitagwo Jeff Buthia wa SAFSIM. Niĩ ngoretwo nginengera Wanja network. Nĩ ndatumire Nyoko ndakarire nĩ gukorwo ndaranyita Wanja ekuria Dubai. Wanja agithie ngi make sure connected na ki make sure ario kuria Dubai ario connected na agicoka ari connected. SAFSIM ni line ya internet ikuheaga network hindi ula travel koguo ndutinda ukiingira ugethama VPN nduratinda ukioverchargewo roaming charges rindi ria urathie nja we wira waku ukiuma guku ukiandika kuri urathi gukoma kuri urathi kugura ugatiga wa make sure no wagia na line ya SAFSIM koguo iyo ndutukeheria stress ya andu magithie mabũrũri ma nanja. Wakeri iyo ria wathi na line ya SAFSIM irakuhe kindu gitagwo security. Nduratinda ukimaka kana ni gukorwo we out of network because we cover more than 170 countries and we are globally with more than 900 networks. Koguo Wanja is a witness. She's been there, she's traveled and she has confirmed that SAFSIM is working. Koguo mundu wothe ara guthie nja ndakariganirwo, SAFSIM is connecting you better. Undu wa mwisho Wanja Ngai angirokurathima muno tondu ni aranjirie mugambo ucio wakwa ungithie studio no urute karwimbo na aranjira bata ni kuria ndimo kidogo thondeke mumero na ngotha kuina. Koguo Wanja Ngai akurathime akuonekanire akwaramirie mihaka na atuike kirathimo gwaku na mucio waku na nyumba yaku iri yothe. Wa mwisho ni gwikiria Wanja ngiri twendire kutetwo ikande haria na ndamutumira Ngai wa murathima nekega. Asante. Message ni uhakikishire ni yathie.
ya ruta u we tebungwire he mundu ungi warutira Miriam nima ucio ni Recho nima muhurire iruhiru wega Safsim muhurire iruhiru wega asanti karibu sana my brother from liver. God is good and all the time. Hamaritwa jitagwo Ryuki kana Steve na ndugamite hangi rugamirira thibitari witagwo wa Petos Dermatology na rungu rwaguo thibitari uria ngoragwo ndugamireire wa Floriva Nutrition and Wellness Clinic na kou twatunganire na Wanja okite ari na wendi munene muno wa gutio ritu na riria ngorire ngimuria wina mawe serious ni urenda gutio ritu akinjira ti kugeria ndirageria ni itua njikite atia nduite na tukiambiriria rugendo nake ari na kilo cigana ndikwenda kuga uguo sauga no ni akiuga no akiri na kilo ciagikirite ndetigagira kumuthima na kamacini ndagagathukie no mani ati ginyagia hau tukinyete we are a proud people tondu one of the most disciplined patient wana corona akathini wa rugendo rwa weight loss ni Wanja na nitukenete muno na we are here tukuite congratulations cia ginya our CEO uria uma na wendi munene muno wa gukorwo gikaro giki no kuri procedure imwe ikiraga gikiro gia ithue igafozo no ekirwo no ciekirwo no ne ndagitari ucio munene fiu so amukira ginya congratulations cia ndagitari wito Dr. Jerry uria riwe CEO wa Petos Dermatology na no juge Petos Dermatology yokagwo ni everyone uria wothe uri hau na ni uriaga irio na kanua na nduri wakinya gwiciria waria niki ciekaga thiini wa mwiri uka twaranirie tiga kwirorera mwiri waku ugithie uria ugathie ugaikara uria ugaikara utongo ucio tumathaga na hinya uguo kiria gigatuma uenjoy ni ugima waku wa mwiri na nduka uenjoy angikorwo ugima ucio wa mwiri ndugakinya naguo ukuruini gutigira hau na njuge thibitari bitu twina branch cikwireirie o mundu hari ari main one iri haha Roiro thiini wa Nord Mall Kafo hau iri turi ku iguru first floor just next to I&M Bank thibitari ucio ungi uri South Sea just opposite Salam Mosque aria mari umoja twina thibitari just next to opposite Naivas kuria umoja one na riu twina new branch kuria Kitegera Capital Center ni njukaga Roiro good aria muri hakuhi na Roiro ukaitucemania kou so nigutumitwo ni ndagitari CEO wito na shiringi ngiri 20,000 na ni undu wa gukorwo Wanja ari murutwo mwega thiini wa ni undu wa Wanja gukorwo ari murutwo mwega thiini wa weight loss journey ta ndagitari wake ndamuongerera ngiri 5 thank you 20 cia ndagitari ithano cio kwa ciiko ici lola haha Wanja ithano ri cioka ni undu uria ukoretwo wi murutwo mwega tarugama mundu ukoi no arute uira mundu ukoi na mano arute uira tene ndungirekirire nguo teyo githitiguoi hurirai Wanja ruhiru wega muhurire iruhiru wega Dermatology ni mahurirwo ruhiru wega tondu ni marutete wira mwega wira tureyonera asanti nake Dr. Jane ni akuongerera 20,000 ciothe igoka 25,000 ngai ya murathime thank you ndenda gwita Njoki ni njui ni ukurugamagira Gate Path no ukimwite to ni no njage kumwita mwite ariwe muriega ringi ni ngurugamite haha ringi ndita muini na ni ndacoka mwena wa investors ndoka kurugamirira muthuri wakwa wa mitambo etagwo Joe Mushiri wa Gate Path kana Hadi Samu ekunjirite ni gucererwo no ndirona ni akinya ndiwe kana ndicineane kana ni eguka kuneana riwe to ni uneanite already mwite ageithanie
etithiu ii nä ndatåma nä ciathiä ciringi 10,000 nä cio ici ndiraciona ĩni thengio nä ngå kwä rä te å mwä te ageithanie tondå mbia nä kä rä thiru. Haya, rekei tå hå rä re Hadisamu rå hä rwega etagwo Joe Mushiri wa Gatepath, tå mwä re nä ekaga wega onake nä gå tå nyitä rä ra å gå korwo kå geithania gwaku hä tu nä å ndå wa å rä a mahinda matå tengeretie na karibu sana tondå wa nä å gå kä rå gamä rä irwo wega. Thank you. Mwathani agocwo. Na niä o å guo gwagä tuä ka niä ngä tagwo Hadisamu kana Joe Mushiri, må rogamä rä ri må nene wa kambuni ya Gatepath. Å kä te gå kå na gä tä o kä a Wanja tondå Wanja nä må rata wakwa wa hakuhä må no na njana ä no nä ndä mä endete må no, twä ndå gå må no no kä o tå gire no nginya tå ngä å ka nä getha tå kå nyitä rä re. Tirä na maå ndå maingä no nä gå kwä ra atä mwena å yå rä u waingä ra wa macio rä u harä a tå rä ikaraga watuona na ndama rä u å gagä ikaraga hau rä u tondå rä u kä rä CEO rä u. So thank you very much and congratulations, na tå gå thiä na mbere kå rehe andå gå kå na kwä ta mbeå njethä nä getha yå ke thomere maå ndå maya ma wini na maå ndå ma music na maå ndå macio tondå nä maå ndå magä koretwo makirä o mega hau å kinyä te no ngå kinyä te hau tigane rwä mbo ätigwo. So tå thiä na mbere na kå nyitä rä ra andå aya na niä nä ndä må nyitagä rä ra na nä supportaga nginya talents. Å ndå å mwe tu ngwenda kå gweta nä atä hä ndä ä rä a waheo opportunity kana wona opportunity ta ä no utilize it to the maximum because ndå ä kå rä a Ngai agå gå twara. No wone tarä o kaå ndå kanini kana tarä o kaå ndå ga kawaida kå nyita microphone na kå ina kä nanda, but that could be your greatest opportunity ya gå gå twara to the next level. So whatever you do it with passion and with love nä tondå rå cio rå tiå ä yo. Ngai wa muoyo må rathime na mwä ke wega må gä thiä na mbere na kå nyitä rä ra Wanja. Thank you. Asante, thank you muno Gatepath, mwathani akorathime. Gweta kambuni ĩyo ĩtũheire mbeca. Murega niĩ ndiaragia no ndarũgama haha nĩ ũndũ wa kambuni kana mũndũ wĩtagwo Winivio mandiraga na electricals na nĩ atũmĩra Wanja 10,000. Thank you. Asante, thank you. Rĩu ndĩrenda kũtwĩrwo ũrĩa mũrage wa Modern Furniture eka na mũndũ gwĩtwo Samira Mobiles twehereire hara-inĩ ĩyo. Ihenya. Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ njĩtagwo Kachupa wa Katambe Kashike, koguo ndauga Katambe mkuga Kashike Katambe Kashike Katupe kabisa. Ndutaga na kambuni ya Modern Furniture na Samira Mobiles na nĩ matũmanĩte na Wanja nĩona Mũrage nĩ agũtũmanĩte ngiri 15 na Grace nĩ atũma ngiri 5 na no wagũka Anja no wagũka, koguo ũmweterere bado no wagũgĩũka. Thank you. Ngai ndakĩmũrathime. Amen. Aya, botige ukaa no akonifamu Wanja laini ĩyo nĩ theru. Nĩ sawa. Hũrĩrai Mũrage rũhĩ rwega o hamwe na Grace wa Samira nĩgetha tũthiĩ wega. Ndenda rĩrĩ nĩgetha tũhere hau oro rĩmwe rĩ, he mũndũ wothe wĩ gũkũ kanya, mũndũ wothe ũkwenda gũ support ndĩmũhe kanya ga gũ support. Tũke haha na tũke tũrĩ othe. Mũndũ wothe ũkwenda gũ support tũrĩ ambataga haru wa rwĩno, mũndũ wothe wĩ gũkũ na ũkire gũ support mũndũ gwĩtwo Wanja nĩgetha tũhote gũthiĩ hau hangĩ. Nĩ mona mũhunjia nĩ harĩria na mũhunjia arenda gũthiĩ kũhoera studio na ndirenda kũmũtũma harĩa tũtarĩkĩtie kaũndũ gaka. Mũndũ wothe wĩ gũkũ na nĩ ekwendete gũ support Wanja nĩ ambate haha igũrũ.